Atwarithia a nduthi matũra-inĩ ma Chaka na Narumoru maugĩte mathomo macio nĩ mekũmateithĩrĩria na njĩra nene kũiga ikĩro cia igũrũ cia ũtheru o hamwe na gũthomithia bamĩrĩ ciao na andũ arĩa makuaga. Moigĩte mamwe ma moritũ marĩa maragerera nĩ andũ arĩa makuaga kwaga gwathĩkĩra mawatho mamwe ma thirikari ma gũteithĩrĩria kũhũrana na COVID-19. Nĩ twakena nĩ gũtugwo na sanitizer, nĩ twatugwo na mask, na oho nĩ twathomithio ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩikara tũkĩgitĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra. Nĩ andũ aingĩ matarĩ nacio nginya gũkũ kibikibi-inĩ mũndũ aheo mbeca ndarĩ nginya gĩa kũhũthĩra kwĩhaka. Thabuni naguo nĩ warehe mbara, indo ta icio ta maĩ na tũtangi onacio ngĩamũteithia tũrehere. Mũndũ othe wa boda agĩkua customer akamba kũ make sure customer ũcio nĩ thamba, handũ hothe ũgĩthiĩ ũgethamba na mũndũ ndakareke eragwo wĩra we mwenyewe. Mwena-inĩ wake obitha kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ oigĩte no matanyĩte gũthomithia onjoria a sector ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩkĩ, akĩũria mũingĩ ũtigĩrĩre nĩ wakinyanĩria mĩrĩre mĩega na kũnyihia ũgucia wa thigara na ũnyui wa njohi. Makũnjũria andũ arĩa marahona rĩ, marahona atĩa? Marahona one nĩ immunity, kinga ya mwĩrĩ yakagwo nĩ kũrĩa wega, healthy diet. Uguo twamera andũ boda mamenya atĩ kũrĩa mandathi, mĩgate magerie kũrĩa healthy diet, mũno matunda na mboga. Kinga ya mwĩrĩ yao yarogama wega makora kinga njega. Ona angĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio ndangĩhotwo. Andũ arĩa rĩuga marikabĩte kuma kwĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũndũ na kinga njega ya mwĩrĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ orĩtie aikari a matũra ma Narumoru na Chaka gwathĩkĩra mawatho na mĩtaratara ya thirikari na gũikara mecemba gũtigĩrĩra gũtirĩ ageni maroneka matũra-inĩ mao. Mũngĩona mũndũ mũgeni ũrauma matũra mangĩ ũtararĩ gũkũ, nĩ wega mwĩre andũ a ũgima mwega wa mwĩrĩ merei, tondũ mũngĩaga kũmera ũguo ningĩ naguo nĩ gũkũhĩtana, tondũ no ũkorwo mũndũ arorire Nairobi, arorire Isiri, arorire Mandera, aracoka na gũkũ na hihi agĩũka na gũkũ rĩ ena mũrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.